tiga wa mwena wakwo kinduirira thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire. Na hau nĩho rũkwamba rũkinyereke twambe ngũnyiti ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Bĩthi, ngĩũka nĩgetha tũhote gũka kũnyitania hamwe na mũrĩmi witũ mwĩte Mbũgua. Mũthenya ũmũthĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ tũnyitanĩire hamwe na arata aitũ nĩo twĩtaga Amiran Kenya, tũkĩhota kuga atĩrĩrĩ ona kwagĩa na maũndũ marĩa tũrahota kũgerera tondũ thũ ĩritũ ĩno ĩgwĩtwo COVID-19 nĩ njũĩ nĩ tũkumĩra tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ arĩmi. Na ningĩ ũngĩrora sector ciothe cia ũrĩmi cia maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ mahinge, no mũrĩmi arĩ o kuo akĩenderea gũkorwo akĩrĩma atigĩrĩre atĩ nĩ ahota gũkũhe irio kĩroko thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ no ũngĩ ta mũrĩmi. Na nĩkĩo Amiran Kenya tũkũnyitania hamwe na mũtaaramu atũtarĩrie atĩrĩrĩ ĩ hihi ithuĩ twĩ ta arĩmi arĩa makoretwo makĩrĩma nyanya rĩ nĩ ha tũkoretwo tũgĩtera ikinya na nĩ atĩa tũgwĩka twĩ ta arĩmi tũhote kuga tũrĩ ahotani. Tũtitindaga chai na karara, reke tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Bĩthi tũmenye atĩrĩrĩ ndeto kana ambarĩirio ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Na ningĩ ona hĩndĩ ĩno kwĩna maũndũ ma COVID rĩ gũkĩhana atĩa. Tiga warĩ mwena witũ gĩtũrũĩrĩra thũ cia ngoro citũ nĩ cingĩahotire, na citigũtũhota tondũ ithuĩ tũrĩ atoria twĩ ta arĩmi. Jambo. Rĩu tũkũgeithania o ici cia magũrũ. Korona nĩ ĩrehete maneno. Rĩu reke nyambe menye gũkũ wa mbere reke nyambe ngũhũrĩre rũhĩ. Tondũ ngĩingĩra kuma harĩa njikũrũkia kanetha tũiguane. Ngĩingĩra kuma harĩa rũgongo rĩ ndona andũ nĩ marethamba moko. To nginya nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Ndona andũ nĩ marekĩra tũrembeko. Ndĩ magũrĩire nigetha maikare na social distance nĩ ndona pia magitĩre. Magitĩre. Hau nĩho twambagĩrĩria. Angĩkorwo taũni nĩ maragitĩrwo na gũkũ mũgũnda ndũkĩmagitĩre. Nĩma nĩguo. Arabu tondũ nĩ kũrĩ kwa umire kũraihu amarehere thĩna. Nĩguo. Reke tũmenye mũndũ ũyũ mũtũraria nake nũ. Nĩ Mbũgua. Yes. Mbũgua gũciarwo na kũrerwo arerwo mwena ũrĩkũ? Haha kĩrĩa nĩ Mũru. Nĩguo. Gũkũ rĩu ngĩũka ku university gwetha ũtũũro. Nĩguo. Bwana Mbũgua tũrĩ o haha rĩ nguonaga atĩrĩrĩ ndũreke tũhie nĩ riũa tũrĩ ithuĩ rĩ tũkĩrĩ o mĩgũnda-inĩ he gaka tũcurie haha. Ĩni. Rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ wambĩrĩirie na nyanya kana wambĩrĩirie? Niĩ nĩmĩte nyanya ngakĩrĩma mboga ngĩona itiroka ũndũ ngĩanjia kũrĩma nyanya. Andũ aingĩ mũndũ angĩrwo hihi ngũka kũrĩmĩra mwena wa Bĩthi nĩ ekuga hihi ndingĩhota tondũ kwĩna gĩthaka gũtirĩ maĩ gũtirĩ atĩa. Ta tũtarĩrie arĩmi arĩa maratwĩrorera tũkwambĩrĩria no nginya ũkorwo ũtuĩte itua. Angorwo nĩ wĩra ũrarutaga wambe ũtigane na ũcio, angorwo nĩ wenda wĩra wa kũrĩma wende na ngoro yothe. Nĩguo. Angorwo to githĩ ndũrona nĩ gĩthaka-inĩ. Ũtue itua oka kũrĩma. Ndĩrona kũrĩa kũriganĩtie na gũkũ. Nĩguo. Mũgũnda ũyũ nĩ gũkũruta ũkauma mũgũnda ũhana gĩthaka ta kĩrĩa gwatuĩka mũgũnda. Ti atĩ ndĩũkorete ũhana ũũ. Nĩgũikia andũ makaumunya ngaikia itinga rĩgacimba rĩu nganjia wĩra ũyũ ũngĩ. Nĩguo. No bata nĩ wĩtĩkĩre we. Aici nayo korwo wĩna mbia tondũ ti gwĩtĩkĩra na ũkorwo ũtarĩ na mũhuko. Ũngĩtĩkĩra ũkorwo ũtarĩ na mũhuko rĩ nĩwona hatirĩ ũndũ ũreka. Rĩu nĩ wĩtĩkĩre na ũkorwo wĩharĩirie na mbia. Nĩguo. Tondũ nĩwona arĩa maramunya marenda mbeca ti ũmaigĩre atĩ nyanya ĩgakũra. Abana nĩ hau arĩkia angorwo mwathima na kĩĩka arĩkie kũmunya ũmũnengere mbia ciake cia ĩka. Gĩthemba kĩu. Tũgũthondeka mũgũnda wa nyanya o ta ũrĩa tũthondekaga mũgũnda wa kũhanda mboga, kũhanda matharũ kana ona kũhanda indo iria ingĩ, kana nyanya nĩ cirĩ njĩra ĩngĩ ya ũrĩa wagĩrĩirwo gũthondeka njarumba okorwo kana mĩtaro ta tũtarĩrie? Ũguo no nginya ũgĩke atĩrĩrĩ, rita rĩa mbere ũikie itinga, coke ũikie itinga rita rĩngĩ, ti harũ. Tondũ nĩwona harũ handũ hatacimbirwo hatiĩcimbĩka. Harũ no kũninĩte mabũrũ. No itinga wacokia itinga rĩngĩ rĩgũthiĩ rĩmĩte nginya harĩa hatarĩ harĩme. Nĩguo. Ũguo tũpiriba ũikie matinga maita merĩ. Rĩu warĩkia gũikia gacoka rĩu wabanga mũgũnda waku kũringana na level ya maĩ. Drainage kona nĩ njega atĩ ona kwaura maĩ ma no ndĩmarute. Ndĩrona rĩu ũguo kũhana. Gũkũ rĩu ona kũngiura atĩa maĩ ma nĩ kũruta mathiĩte atĩa. Mathiĩte na mũtaro ũyũ. Ũguo ũrona rĩu mũgũnda githĩ ndũinamĩte ũguo. Wĩinamĩte. Na nĩkĩo ũrona rĩu handĩte nyanya ciakwa ũguo na njĩra ici. Haha maĩ ngĩihũra atĩ
nyanya itingithuka no kuhingura magatama bahingura magathi mathiete. Ta tutaririe hihi riria ndakinya ni ngucagura mbegu ya guka kuhanda ri ndita murimi njagirwo ni gwika atia? No nginya urore riri wega wa mbegu iyo tondu bata wa murimi ni faida. Ndungicagura ati tondu no irarimwo okoya mbegu ukahanda mundu aroraga kindu kiria kiramuteithia na kiria kiramutigiria. Anyita ndanyita riu mbegu ino nie ni ndimirimite kwa ihinda inene. Ino mbegu ino muthemba uyu wa Shanti ni njui wega wa riu production ya iguru, alafu cost ya mafataraitha gutiri yo nene ndiri iguru. Riu no advise ire murimi akorwo akirima ino niyo njui mbegu iria ikoretwo ikindeithia muno na kiria ndina ngurite na nyanya nimite muthemba wa Shanti niyo indeithĩtie. Ta tutaririe fataraitha twikiraga riria turahanda kana hihi tukumikira ita top dressing riria thutha wa kuhanda nyanya itu? Wanda mbegu ndukwamba uhande nyanya itari kindu uite mutaro uthio theciririe nyanya ndoro-ini riu mai wekira mai uthio thecete kuringana na distance iria urenda. Ino ni nyanya ĩ faida muno tondu ona uria ureka uria ni gutumania ona ati handu irarindi gute mugunda niguo. Hau bona Mbugua aratugwetera ndeto icio njega niho tugwiciria tukwamba guikiria no tutaikiirie ni wega njikie ritana riri kuri thirikari na hote gwiciria kuri aratakwa aria makoragwo thiini kuria mucii wa Nairobi aria makoragwo kuona no nao ni arimi. Tariu ni njui Bwana Macharia wiho wendagia mboga kuria mwena wa Muthurwa, ni njui mundu gwitwo Ndiri twendagia gitunguru kuria Kangemi mena Maina. Andu ayo othe mangihingirwo marege guka guku migunda-ini guka kugura nyanya ta ici cia mundu gwitwo Mbugua ciguthukira guku na arikorwo kwa mahota kuheo ona omarua nigetha mahote guka kuingira migunda mahote guka kugura. Koguo ona aguri aria mekuria nio twitaga amwe ni broker icio cingihota kugia marua cihote kuingira migunda-ini cihote guka kugurira arimi aya irio matware kuria matwaraga. Murimi uyu ni ekuhota guteithika ndakae gukorwo ni egute nyanya ciake thutha wa kuhota gukorwo acikuritie. Tugukorwo tukihurana mbara igiri ya covid na no turakirua na mbara ya murimi toyu guthia athara. Ni tuguikiria thutha wa kahinda atari coho tugukorwo tugicokereria na Bwana Mbugua endelee gutwira maingi megie ukuria wa nyanya.